Ian Kahinga wa Mbui uria urutaga wira wa taxi tauni-ini ya Mairu Nyandaragwa amukiritwo ta njorua ni gavana wa Nyandarua Kiarie Badirisha na kumutuga na kiheo kia ng'ombe gatagati kaingi. Riria ndiraiguire ati Ian niaracoka guku, ndiraugire gutire handu hangi angiambirira, no nginya ambe oke guku headquarter. Mashindano-inĩ maya maria moĩkaine ta World Deaf Summer Olympics maria meria gũtabanirio mũciĩ wa Tokyo, Japan, niho Ian Kahinga ahotanire ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa mita 5,000 na kũiyũkia media ya thahabu thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 13 na sekondi 52. Nataka kwanza kusema asanti kwa governor, asanti kwa Nyandarua County kwa kuni support, even for achieving the goals 2 times. I'm so proud. Asanteni sana. Na tushukuru Mungu sana hata kwa familia yangu, my shosho, my wife na auntie yangu kwa kuni support. Gold yokete nayo ni ya keri ya 2022 ni athire mathako na agishinda gold na silver. Agishinda gold thĩinĩ wa ihenya twĩtaga 1500 meters. Kuthiũka kĩharo maita 3.5 agishinda gold. Rĩu aracindire akĩoya silver. That was year 2022. Gavana Badirisha marĩ na atongoria angĩ magathĩrĩirie ũhotani ũyũ na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda cia andũ ethĩ mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Amekimbia 5000 meters na akapukua namba 1 na akapata gold. Sio gold pekee, amevunja nini? Amevunja rekodi ya dunia ya mita 5,000. Aria moe tura celebrate UN Day for Persons with Disability. Na thimu itu irauga atiriri uhoro wa inclusion. Na gutire inclusion ni ingetoria Ian atwikite tukona ati ona andu aria mekoragia ha taxi mwamuheire opportunity na opportunity yakioya na nimurona haria kinyite. Ribota Inooro TV iharo-inĩ kuma Ol Kalou guku ni kaunti-inĩ ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.